mamwe maria tukuhariririe INooro hwaini. And I'm so happy the way the media has reacted to criticism. It's good you are feeling the way we feel. You have been hitting us left, right and center. Nobody has ever held you to account. Now, Moses Kuria ameuliza nyinyi maswali tatu tu. You are all over, you are crying. You have seen nothing. We want to ask leaders in this country to join Moses Kuria to hold the press to account. Munini wa President Rigathi Gachagua kwira andiki a mohoro meharirie kumurikwo ni thirikari o ta uria maramimurika. President Ruto kuria fegi ya thĩ na IMF ihoroherie Kenya na Afrika mathiri. Mashindano ma nyĩmbo na marebeta ma thukuru cia secondary kunyita thing'anyĩre. Mujumbe wa magegania gutire ugitwana ona uracoka kuri andu akamwe andu aitu murenda atia aroiga we andu akwa leo maradumire kwagirire mundu njamba tocio of all the leaders. Asanteni sana kwa kuniombea, na mimi ninaapa ya kwamba nitafanya kazi yangu kama mjumbe bila kuogopa na bila kuingiza baridi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Urugari wa uteti gutumuka githunguri thutha wa president gushera mwena ucio riri wa mucoba areganite na watho wa kigina. Gatho cia mwanya mwiroreri ni kunyitanira na ithe hwaini wa umuthi tugithina mbere ukumenyithia maria matinda makihanika miena itiganite ya bururi oro hamwe na nja wa bururi to kunyita ugeni mohoro-ini maitu ma INooro hwaini mutauri witu na njira ya shiko etagwo Stanley Kinyanjui njitagwo Kate Muthoni. Ina ni jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Turagutwara kona ciothe cia bururi tukumenyithia maria matinda. Na rĩu tukiambĩrĩria mohoro maitũ munini wa President Rigathi Gachagua augĩte andĩki a mohoro no mwaka macũnge kĩrĩa marauga kana onao mambĩrĩrie gucũngwo nĩ thirikari ya maũndũ marĩa marerekagĩrĩria. Rigathi orĩtie atongoria angĩ na hamwe nao a minister a thirikari manyite mbaru minister wa iganda bũrũri-inĩ Moses Kuria gutetera mũrũgamo wa thirikari akiuga nĩ ũrogorwo nĩ nyũmba cia mohoro. Gathani wa Jehia ni oratuhingurira mohoro maitu na riboti ino. What they write and what they say. And if they write lies, they must be countered with facts. There is nobody who is immune to accountability. Giki kuringana na Gachagua no kiambĩrĩria na thirikari ya Kenya Kwanza ĩgũtwarana na andĩki a mohoro haha kwa haha gutigĩrĩra gũtirĩ mwena wa hinyĩrĩria ũrĩa ũngĩ. So watu ya media karibuni kwa hii Kenya mpya. Tutazoeana pole pole. Mnatugonga hapa kidogo, tunagonga nyinyi saa 8. Sasa nyinyi Kuria amegonga nyinyi kidogo, sasa na nyinyi mtugonge kesho, na sisi tugonge nyinyi kesho kutwa, siku zinaenda. And we get to learn to stay with each other. But you must now be accustomed to that new way of doing things. You have been having a few days for too long. You must take responsibility for what you write. You must be accountable for what you say. Ihinda-inĩ rĩu nĩokĩrĩire rũhonge rwa magoti akĩrũcukĩra gũtua matua marenderera mwena ũmwe guoka nĩ macira ma nyũmba cia mohoro cikĩng'ethanĩra na atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ. I want the same courts when leaders go to court and ask them to restrain the media from criticizing leaders, the same courts must give same orders so that we are fair. We must have equity and fairness.
Ndereti ya kuingĩrĩrwo kwa wĩyathi wa nyũmba cia mohoro yakĩrĩirie thutha wa minista wa wonjoria Moses Kuria gũkĩrĩra nyũmba ya mohoro ya Nation nĩ ũndũ wa riboti ĩgiĩ ũrehi wa maguta ma kũruga na indo ingĩ kuma nja wa bũrũri. Ngĩribotera INooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Thank you Gathoni Wanjihia nĩ riboti ĩyo. Nake President William Ruto augĩte honge cia kũheana ngombo cia bengi ya thĩ na IMF no nginya ihoroherie Kenya na mabũrũri mangĩ ma Afrika mũbango wa kũrĩha ngombo nĩguo thirikari cia mabũrũri maya ihote kũiganania mathabu na maũthii wa na mbere. President oho arenda ngombo iria bũrũri ũrarandũrwo irĩhwo na mĩaka 50 na ihinda-inĩ rĩa mĩaka ya mbere 20. President matigatengerio nĩguo mahote gwĩbanga ũrĩa makũrĩha mbeca icio. President William Ruto akoretwo akiuga atĩ mathabu ma bajeti ya mwaka twerekeire wa thirikari mararitũhio nĩ ngombo iria cioirwo nĩ thirikari hĩtũku na cituranĩirwo na njoherera iria ciciarithĩtie na kũharũrũka gwa ciringi ĩkĩringithanio na dola marĩhi maratĩmĩra trilioni 1 o mwaka, ũndũ ũrĩa president arenda akombithania arĩa nĩ hamwe na bengi ya thĩ na IMF mathũrime werũ mũtaratara wa kũrĩha. The money we are supposed to pay for the next 10 years as repayment of debt, let us convert it into a new loan that is 50-year loan with 20-year grace period, so that you don't have a problem with your AAA rating. You can continue to have the AAA rating, but you don't have a problem with your shareholders because you haven't given away any money. You've just changed the structure. And we get both liquidity, we get it urgently, and we can develop our countries. Watho wa kĩgĩna ũrĩa wahĩtũkirio nĩ mbunge wĩrĩgĩrĩirwo gwĩkĩrwo kĩrore nĩ president acoka kuma Faranja na nyitĩrĩre atĩ magoti marĩa maratetio nĩ gatagatĩ-inĩ ka mawatho na mĩtaratara ĩrĩa honge ici cia gũkombithania cimwĩkĩrĩire ta nyongerera ya igoti rĩa maguta, na rĩu aciĩrĩte atekũhitha mathirĩ make atĩ mamwe ma mawatho marĩa Kenya na mabũrũri mangĩ ma Afrika maragathĩkĩrwo matirĩ na ũguni harĩ gũtongoria thirikari na gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. We pay $10 billion every year to service our debts. If I had $10 billion every year for development in Kenya, instead of paying debt, it would make a huge difference. That's all we're asking. We're saying, let's have something that is practical so that we live here, that next year I don't have to pay $10 billion to pay debt. It will have been rescheduled. I will pay it 20 years from now. Third, how can we have a better coordination between IMF and World Bank and maximize synergies and demultiply synergies? President William Ruto ongereire atĩ honge cia ũheani wa ngombo no ũteithio kũrĩ thirikari itiganĩte ciagĩrĩire kũmbwo werũ na njĩra ĩgũtigĩrĩra atĩ gĩtarũ kĩa Afrika gĩakorwo na uge wĩna kĩene gwakinya nĩ kwarĩra mawatho na mĩtaratara ya gũkomba na kũrĩha, ona angĩkorwo uge ũyũ ndũkũiganana na wa thirikari iria cithiĩte na mbere. And we want those resources controlled not by IMF and World Bank. Because IMF and World Bank, you have the final say. We don't have no say. We want another organization of equals, where you have as much say because you pay, as much as we do because we also pay. If you give us 20 ideas and 5 work, we win. That's the idea. That's why I think Mark and Shruti can make us successful at the bank. And if we become successful on this topic, then maybe we make a little bit of progress towards your point there. A top priority for both the bank and the fund is to mobilize more concessional and grant financing because of the disbalances we described. Utongoria wa IMF na bengi ya thĩ
wiranire ati kigomano kia mwaka uyu kia guthurima njira cia gutirira thirikari iria cirabatara uteithio kigatabanirio muciini wa Marrakesh bururi-ini wa Morocco mweri-ini wa 10 riria ririta ria mbere kigomano giki kirarehwo Afrika, na haha niho mateta ma President William Ruto maria maranyitwo mbaru ni atongoria angi a gitaru kia Afrika makaigererwo kabiro-ini. Ngiribotera INooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na rĩu tũkiuma kũrĩ icio cia ngombo tũingĩra ciĩgiĩ ũteti kũrĩa ũrugarĩ wa ũteti wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ wĩkĩrĩire thutha wa president na mbũtũ ya Kenya Kwanza kũgendera gĩcigo kĩu, na ĩndĩ mũmbunge wa Gathoni wa Mucomba ndarĩ kuo, na nĩ thutha wake kũregana na watho wa kĩgĩna ũrĩa ũtemanĩtio mbunge-inĩ. Riu President William Ruto atumanite ciringi milioni 2 iria ikuhuthika guthondeka thukuru wa muthingi wa Kanjai uria uri gicigo-ini kiu kia ubunge gia Githunguri uria mabarita na kioro kiaguo ciathukangirio ni ndege ya President Juma Mothi hituku, no kigina giki gitigeretio moko-ini ma mubunge Gathoni wa Mucomba, undu uria utumurite ciuria cia mwerekera wa uteti gicigo-ini kiu gia Githunguri. For the welfare of the society and the just government of the people of Kenya, I rise to oppose. Gĩko-inĩ kĩrĩa kĩonekete tarĩ ihera kũrĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mucomba kumana na matua make ma kũregana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna gĩa gũtũma ũrĩa warĩ mũmbunge wa Gĩthũngũri Kagwa na milioni 2 kũhang'ĩra mũtaratara wa gũtura werũ mabarita ma kĩoro gĩa cukuru wa mũthingi wa Kanjai thutha wa gũthũkio nĩ ndege ya president hĩndĩ ya icera rĩake rĩa ica ikuhĩ, gũtumũrĩte ciũria nyingĩ ciegemaine na mũigarũrĩre wa ũteti wa Gĩthũngũri. Ni ateti aria marendaga guthondeka ati ni meguthukia icera ria president, ni ndironire angi makiuga ati kioro gia primary ni kia gũithio, na makiuga uria magitwagirwo ni gwika ta atongoria tutiagĩrĩirwo ati kioro tondu ni kia gũithio ni ruhuho rwa ndege ati twandike social media turi atongoria turagĩrĩirwo ni gũka gũkũ thukuru tumenye uria tũgũteithia thukuru nigetha kioro kiu gicoke. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ urugamiriri wa cukuru uyu ukiuga ni uguikara thi gutabarira uria mbeca ici ikuhuthika kuhe uthio mweru cukuru uyu, na turenda tuoe ta uteithio kuma kwi president witu ati ni aragwire guku Kanjai na arona hena maundu marabatara gwikwo. No kũringana na ateti gũkĩonekana iherithia kũrĩ mũmbunge wa gũkũ Gathoni wa Mucomba kuona ndũmĩrĩri ya president ĩtũmĩtwo mũmbunge wa tene wa gũkũ Kagwa kaũndũ kau nĩ ndĩrakaiguire nĩ andũ marageria kũrehe ũteti tũrĩ na kũrĩa ũrĩ. Nĩndetire mũndũ ũgwĩtwo Kagwa haira na tũraruta ũteithio wa andũ acio mbembe ciao ciathũkirio nĩ ndege. Gathoni wa Mucomba nĩ arekire ũndũ wa maana mũno, tondu ndanarũgama na mũrũgamo wa andũ wa ambunge arĩa angĩ arĩa maratindakagĩrĩrio maoke mwena wa mũthamaki, no ararũgamire ta mũndũ njamba na mũndũ ureciria na meciria make. Asanteni sana kwa kuniombea, na mimi ninaapa ya kwamba nitafanya kazi yangu kama mjumbe bila kuogopa na bila kuingiza baridi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Gukoretwo na njokanĩrio ya mĩario ng'enda-inĩ kũrĩa atongoria a gũkũ Gĩthũngũri makoretwo makimenereria mũmbunge wao nĩ kwaga kũnyita mbaru ambunge a mwahũ wa Kenya Kwanza hĩndĩ ya ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa ĩracokire kũhĩtũka ona thutha wa Gathoni wa Mucomba kũregana nayo. Ĩndĩ mwahũ ũmwe wa aikari a gũkũ nĩ ũtũgĩrĩtie itua rĩake na kũrũgama na ũcamba na mũrũgamo wake. I have gone to my people in Githunguri constituency and they have told me very loudly that the government of Kenya through the finance bill proposal 2023, it is punitive, it is oppressive and it is scandalous. Kwa sababu nia yangu ni kupanga hawa vijana. Si tulisema bottom up. Iko mahali bottom kuliko mtu mwenye hana kazi. Si ule mtu anatembea barabarani ndio yako bottom. Ule hana kazi. Tunaanza na hawa watu wa bottom. Na ndio tumeweka katika hii budget. Ndio mnasikia kelele, iko kelele. Iko kelele kwa sababu wadosi hawataki watoe kitu ati hawa watu waendelee kuhangaika. Bana.
Aikaange namna hiyo. Muingi wa Githunguri urauga ndungienda kuona ukigiritanio na ndugamano ici cia uteti kuona no mage gukinyirwo ni utungata uria mabatie na njira igwete na uguo makiuria uiguano. Mwambie atusamehe watu wa Githunguri. Atusamehe kabisa. Kwa sababu sisi tulimtuma. Atupatie kile atawapee watu wale wengine mabarabara, shule, kila kitu atupee. Mundu tugithurite na mundu tutumite nigetha indo atugirire indo aturehere riu riria aregana na thirikari kana mutongoria uria wiho ni gutucokia na thutha. Mujumbe wa magegania gutire ugitwana ona uracoka kuri andu akamu andu aitu murenda atia aroiga we andu akwa leo maradumire kwagirire mundu njamba tocio of all the leaders. Handu-ini ha INooro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Gatho cia mwanya Gikunga ni undu wa riboti ona riboti yaku niyo igutwitikiria tuhumuke o hanini ni turacokereria ndugathie haraya. From the slums of Lagos Island, we bring you the story of a young lottery operator, Dio, and his girlfriend, Halima, who find themselves in the hands of a gangster, Innocent. Innocent wants to reap where he did not sow. I expect my money 2 weeks. Dio has to find a way to escape from the deadly wrath of Innocent and at the same time save his relationship with Halima. You dey use your brain. You dey hear wetin dey talk. You use your brain at all. That's why you talk. It makes sense. What's that for you? What's that for you? Watch this action-packed Nollywood movie Out of Luck only on viewsasa.com or dial *487*3#. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Ni urenda kuhita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia hitu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Muremi, gacirithia urimi o hamwe na biashara yaku na Juhudi Kilimo. Juhudi Kilimo makoretwo muharine wa mbere guteithĩrĩria arĩmi na ahũri biashara kumahe ngombo cia interest ya thĩ biũ ta animal farming loans, crop farming loans, farm equipment loans, superfast loans kũrĩ ahũri biashara, check off loans kũrĩ civil servants, logbook loans na ingĩ nyingĩ. Rĩu nĩ tũrĩ na honge Nairobi CBD nĩguo gũkũrehera ũtungata hakuhĩ nawe. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra thimũ 0709692000. Juhudi Kilimo, investing in farmers, transforming life. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Ngire na mitugo miega ta muiretu wa nyumba eno. No we ndukoragwo guo.
koguo no muhaka wambe wihe gitio niguo aria angi makuhe. Tumia tukageria guthomera. I tear and take off the used malt expanse and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Come on, mothers. Try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Gatho cia mwanya ni guthi na mbere kunyitanira na ithuĩ na rĩu tũgĩthi na mbere na mohoro maitũ. Munene wa maminista Musalia Mudavadi oritie muingi ugie na umiriru riri thogora wa muturire uthiete na mbere kwambatira. Mudavadi augite mathina ma mbeca maria bururi uragerera ni mariketie miri na ni marabatara kahinda karaya bururi ungikerugamia. Minister Musalia Mudavadi uria waritie hindi ya kihinguro gia kigomano kia onjoria na igithia mwena wa Westlands county ya Nairobi augite thirikari ni ihotorete kuhuthia thogora wa muturire indikiria irabatara ni ihinda na ukiririria wa muingi. We are facing difficult times, but do not be cheated that we can get out of those difficult times in 6 months. I did say that we must brace ourselves for some hard times. It could take us up to 2.5 years to see the downturn. Mudavadi ni agathiririe mihango ya kuriukia iganda na kwamura kundu gutiganite kwa ukuria wa iganda akiuga ino ni njira imwe ya kwandandura mieke ya mawira bururi-ini. As a government, creation of jobs through enterprise remains our top priority as a means to enhance people's buying power to cope with the high cost of living dynamics. Ateterithitie thirikari ino irongoreirie guthondeka riera riega ria wonjoria na kuhura onjoria njeki na njira ya ngombo. This is particularly critical at this time when we face many challenges, including a stagnant economy, negative impacts of the climate change, disruptions in the global supply chains, and lack of jobs for our young people that cumulatively result in high costs of living. This conference is the first of its kind, where the church is exploring different ways of empowering community and transforming lives so that people can live dignified lives. And one of the ways is entrepreneurship. Then we also have our youth fund, the government office. We also have Hustler Fund, the government office. They will explain to you how to access government funds and opportunities. Kigomano giki kirahanika kanitha-ini wa ACK St Mark mwena wa Westlands county ya Nairobi kirehete hamwe onjoria a ikiro ngurani kuma a biashara iria irethegea iria nini cia gatagati-ini na iria nene na kirahanika kanitha-ini wa ACK St Mark na ni gia thiku 3. Ngiribotera INooro TV Getu wa Ngari Maria wa Muigana. Monanio ma nyĩmbo ma thukuru cia secondary marikĩte muthenya wa kerĩ kaunti-inĩ ya Nyeri ndũmĩrĩri ya mwaka ũyũ ĩkĩrongoreria ũregeru wa mĩtugo. Thukuru itiganĩte ihumbĩte monanio maya ũgemu wa mwanya na njĩra ya nyĩmbo na marebeta. Waithĩra wa Ndwati-inĩ ũtũharĩrĩirie riboti ĩno. Nyĩmbo ici na marebeta kuma kũrĩ arutwo a thukuru itiganĩte iria igomanĩte kaunti-inĩ ya Nyeri nicio ihumbĩte riri monanio ma nyĩmbo marĩa marĩkĩtie thikũ ya kerĩ. Thukuru itanyihĩire 260 cia thirikari na cia andũ kĩũmbe igomanĩte thukuru-inĩ wa secondary wa Rware gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Nyeri Town arĩ ta njĩra ya gũkũria iheo ciao. Muoroto wa nyĩmbo ici na marebeta nĩ kũhĩtũkia ndũmĩrĩri kũrĩ mũingĩ ĩgiĩ ũregeru wa mĩtugo na mĩikarĩre, ndeto ĩrĩa matĩtio wega nĩ imwana cia thukuru wa secondary wa Endarasha kũgerera irebeta rĩrĩ. Kwaria matwenjaga shobele gesheku gokonyo ginya ciega ici nĩ ndegu mĩtheko gĩkũnjo nĩ gĩtarũku we nĩ ũndoretie gĩkũnjo kũringwo gĩta maheni macainithie na makahakwo maguta. Njĩkĩrĩire mũno ũhoro wa wandĩki wa rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Irebeta rĩrĩ gĩkũnjo nĩ gĩtarũku ndĩreciria ũhoro warĩo tondũ kĩrathi gĩkĩ kaingĩ twandĩkaga maũndũ marĩa contemporary kana maũndũ marĩa marahanĩka thĩinĩ wa mũingĩ,
ndeciria ndĩrandĩka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere kũrĩa coast. Nacio imwana cia thukuru wa Watuka gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kieni makiuga irebeta rĩrĩa rĩratũma ndũmĩrĩri ĩgiĩ kwarahũra gĩtĩo kĩa mwana wa kahĩ, naguo thukuru wa airĩtu wa Iria-inĩ ũkiuga irebeta rĩna ndũmĩrĩri o ta ĩno. Mũkĩrahehanĩra mũkĩũragia ihe ici nĩ ciaku cihana homo habits nĩngĩ nĩ iranunga na nĩkĩo ũmũthĩ ndĩna wĩra wa gũcira wa Wachira. Cyrus Wachira ũrĩa nĩ mũtongoria wa arutani anene kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ agĩtarĩria makĩria muoroto mũnene wa ndumo ici. Maca ici nĩ cia kuonania atĩ ciana citũ irakũrĩra thĩinĩ wa bũrũri na nĩ irona maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na igatuĩka nĩ ikũhũra maũndũ marĩa marĩ moru na igakũria kana kwanĩrĩra atĩ nĩ mega maũndũ marĩa marĩ mega. Rĩrĩa mare-engage na maũndũ ta maya nĩ makoragwo makĩyehutia na maũndũ mangĩ ma distract gũkũ katika jamii zetu. Ngĩribotera INooro TV njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Goko kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Golden Dreams Land and Properties Limited marakurehera Matu Ayana Gardens eka 15 kuma Matu Town ne brotisha 50 by 100 irina ready title deeds thogora ni shilingi 260 cash na installment ni shilingi 280 ukareha deposit ya shilingi 100 balance ukarekia na mieri 3 hora 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo niene UFAA nĩ rũragucerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nĩũkeyumĩria wĩgwatĩre indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingĩ cia mbeca iria nĩ ciaku kĩwatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# thimũ-inĩ yaku, ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Nĩũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. Wanerirĩria gwikara mwena wa Juja Farm. Twina broti cia 40 by 90 na ciĩ hakuhĩ na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 tu kuma Thika Road. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, mathibitarĩ, motungata ma ũkui wa mũingĩ na ningĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka na wĩikare. Thogora nĩ 550,000 cash price na 600,000 warĩha na installment. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0745-430-430 kana 0748-332-332. Jokere rĩngĩ 0745-430-430 kana 0748-332-332. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Mũndũ agĩthiĩ kũgata insurance yake kana nĩ ya ngari kana nĩ ya health nĩ wega ũrore ka history ka insurance ici. Komenya ngiri nĩ stock o ngirigani. Oe pesa kana basa. Pesa kana basa. Dial
*334# to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Twacokereria o ringi na riu tukorwo tukiingira kuria iharo-ini. Timu ya Toyota ni yandikithitie maumirira mega raundi-ini ya keri ya mahenya ma ngari ma Safari Rally maria marathie na mbere mwena wa Naivasha. Mahenya maya maratafanio kana marambiriirie miaraho ya ira mwena wa Kasarani. Materefa mohire thafari ya na ihenya nginyagia mwena wa Lodia, Jiothamo na Kedong, na dereva Sebastian Ogel wa Faraja niwe uhotire ihenya ra Lodia, na Kerel Levapera arikia ari wa kere, na ke Elfie Evans au manaba ithatu. Mwena wa Jiothamo Esepeka Laki wa Hyundai arekiri ari wa mbere, nake Ogier na Takamoto Kasuta marikia mari na baigire na ithatu. Mwena wake Dong nale Revapua niwe uhotire, Terry Neville au mana baigire, nake Ogel arikia ari wa gatatu. Ogier niwe utongoretie murugamo-ini wa maumirira, nake Rovan Pera arugamirire na baigire. Muthi wa rucio materefa magacokereria ihenya ria Loldia, Jiothamo na Kedong. Yeah, first one was very good for me, of course, as we started with a very good time, and in Kedong was the most difficult again. Every year I have issue in the stages, so 2 years ago was a broken damper, last year was a puncture, now hybrid issue, so hopefully I'm done with the problem there and I can go normally this afternoon. The long one is quite tough with all the with all of the fesh section, quite really demanding, so yeah, not an easy one, I would say. Today actually I like all of the stage. I like. Maybe tomorrow I have headache for tomorrow, but otherwise okay. Well, Kedong for sure. The middle stage is so enjoyable. It's really like Kenyan Finland style stage, so I really liked it. But yeah, for sure this long stage Kedong is getting rougher and rougher, car by car, and yeah, second pass can be quite interesting. Ripoti ya mahenya ma Safari Rally ni otokorwo tugitirihana mohoro maitu ma INooro hwaini no ndugathi haraya amu ripoti ici na ingi iria andikitwo mohoro marahaririria ni tukorwo tuikurehera na njira ndikadikiru mohoro-ini maitu ma thaa ithatu. Twacokeria ngatho cia mwanya ni unyitaniri waku ni njitao Kate Muthoni. Stanley Kinyanjui nowe uma mutauri witu na njira ya cieko ni nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Tucemanie ithatu.